Ciĩhandĩte wega thaa 1 cia hwainĩ, mwĩrori wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩkunjo gitũ kĩa mohoro ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na harĩa hothe watinda. Mohoro matũra-inĩ ngũmenyithie marĩa mahanĩkĩte arĩ hamwe na mũtino ũrĩa wakorwo ũkĩhanĩka mathaa-inĩ ma hwainĩ, mũtino wa ndege. No mbere ũreke nyambe ngũnengererie matemo. Marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ: andũ 6 nĩ makuire na angĩ kũgurara thutha wa ndege nini ya gĩkundi kĩa Amref kũgwĩra nyũmba cia gũikara mwena wa Mwĩhoko, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kiptoo gũkararania kĩng'ang'a-inĩ na wabici ya mũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũramati wa mũtambo wa eCitizen. Tũkorire oragĩtwo auma mũrĩmbe. Na kĩeha kũgũmĩra aikari a itũũra rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũtanganja. Nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri, na tũkwambĩrĩria na gũkũmenyithia ciĩgiĩ kũrĩa riboti ĩyo ya mũtino wa ndege kũrĩa andũ 6 nĩ makuire na angĩ magurario ũru thutha wa ndege nini arĩa gĩkundi kĩa Amref kũgwĩra nyũmba ya gũikarwo itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko, gũkũ nĩ Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rarĩkana ndege ĩno mũthemba wa Cessna XLS yuma na andũ 4 hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire, othe magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ, no angĩ 2 kuma arĩa mauma nyũmba-inĩ iria igwĩrĩirwo nĩ ndege ĩno makuĩra hau. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amref Stephen Gitau yugĩte ndege ĩno ĩkumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson thaa 8:17 yerekeire Hargeisa bũrũri-inĩ wa Somalia. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ araharĩria riboti ĩyo na rĩu ngwĩciria reke no tũmĩamũkĩre. Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kiuma mothiũ-inĩ ma mũingĩ wa itũũra rĩa Mwĩhoko, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa ndege ĩrĩa ĩgũkuĩte marĩgĩtarĩ a gĩkundi kĩa ũhonokania Amref kũgũa na gũtiga mũingĩ wa itũũra rĩa Mwĩhoko na kĩmako. Ndege ĩno ĩrĩa nĩ ya gĩkundi kĩa Amref ĩkumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson yerekeire bũrũri wa Somalia rĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire na gũtiga andũ 6 makuĩte, 2 makĩrĩkana nĩ manathi, 2 marĩgĩtarĩ, ũmwe nĩ mũtwarithia wa ndege na ũcio ũngĩ ndanahota gũkũrĩkana mbere ya gũthiĩ rĩera-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ wa gũkũ na kĩmako kĩnene. Yes, 6 dead. Yes, 2 doctors, 2 nurses, of course with the pilot. You can see the wreckages. The aircraft was being piloted, right? Yeah, so that's what has happened. And then, 2 on the ground, you can see on the house. It landed fatally on the house. You can see serious injuries. County Commissioner wa Kiambu Henry Wafula augĩte andũ arĩa magurarie nĩ mateng'eririo thibitarĩ na mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere. We have already evacuated the seriously injured to hospital to be attended to. The ones who are injured, the ones seriously injured 2. Yeah, unless we confirm otherwise. We have an adult, an old lady. We have an old lady and a lady, a house, I think a house help or a relative. We have not yet established, but those 2. Mũingĩ ugĩte ndege ĩno yumire rĩera-inĩ na thibindi nene na kũgũtha nyũmba ya gũkombora mbere ya kũringa thĩ na gũthikwo nĩ tĩri na mahiga. Even before ambulance wakuje, tumeungana, tumesaidiana, tukaangalia there is no body, no other body tumepata. But the body parts ni mingi. The body parts they are all over. Mkienda hapa nyuma mtaziona, mtapata vidole, mikono, body parts they are there. I think ni wenye lilipuka ikiwa huko juu. Ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ na nguo nĩ imwe cia indo iria tũhotire kuona thutha wa gwĩkinyia harĩa ndege ĩno ĩgũire. Aikari makĩremwo kũhitha kĩmako kĩao kumana na mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri ya gĩkundi kĩa ũhonokania Amref yugĩte ndege ĩno ĩkumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na ĩgũkuĩte andũ 4 mbere ya rũkũngũ na ndogo kuoneka itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko. Because what is going round is that the military have Colonel Migai here. It's not a military, he can confirm. He's a lieutenant colonel, a very senior officer. It is not a military aircraft as being circulated in the many social media. Na nĩ mũtino ũrĩa ũkĩhanĩkire na toguo wamenyithio nĩ riboti ĩyo nĩ atĩ andũ atandatũ nĩ makĩrĩkirie gũkua mũtino-inĩ ũcio wa ndege ya Amref. Na mwandĩki witũ Maina wa Kĩhumo arĩ mwena ũcio nĩ arũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na kinyi kana hihi rũhonge rwa aviation nĩ rũgũtarĩria nĩkĩ gĩtũmire ndege ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩgwa na hihi nĩ marĩkũ mangĩ tũtakĩũĩ gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na mwandĩki witũ Maina wa Kĩhumo ũrĩa ũrakĩharĩria nĩguo atũmenyithie maingĩ megemaine na mũtino ũyũ. No tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ orĩtie bũrũri wa Amerika ndũkeherie ũteithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩheana gũkũ bũrũri-inĩ wa kĩmbirarũ kana ũgacerũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma thirikari ya President William Ruto, no ĩndĩ akuithio mahĩtia marĩa thirikari yake ĩkĩte marĩa nĩ hamwe na njũragano cia mbeũ njĩthĩ arĩ wiki na ĩmwĩkĩrĩre mĩkana ta mũndũ kĩũmbe. Rigathi nĩ ongereire kũũria Amerika ĩthingate President Ruto nginyagia thirikari yake ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki, ĩrũmĩrĩre watho na ĩtĩe ihoto cia mũingĩ. Ona kũrĩ ũguo, minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩaugĩte gũtirĩ na ndũgamano yothe gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Amerika. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Olathe mũciĩ-inĩ mũnene wa Kansas, America, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua o rĩngĩ nĩ atumũrĩte ndereti ya mwathanĩre mũũru rungu rwa President William Ruto, rĩu akĩũria thirikari ya Amerika ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe. Rĩtana rĩa Rigathi rĩũkĩte thutha wa seneta ũmwe kuma Amerika kwendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ mabũrũri marĩa matarĩ amemba a NATO thĩinĩ wa thikũ 90, ũũ arĩ thutha wa riboti cia ũhũthĩri wa mbũtũ cia ũgitĩri kũnyamaria ikundi imwe cia Akenya ona atongoria. To the American government and the American people, please don't punish Kenya because of the atrocities of William Ruto. Don't withhold military aid to Kenya. Don't withhold sharing of intelligence with Kenya. Please, just do the right thing. Impose sanctions on William Ruto as a person, never to come to America. Gachagua arauga nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marekwo nĩ thirikari makaiga hatĩka-inĩ ũgitĩri wa bũrũri na mabũrũri mangĩ, ũmwe wamo arĩ ũthũrimi wa arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ na ũheani wa ibandĩ ũtararũmĩrĩra watho kĩhinyio. So we want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world. No agĩtetera bũrũri, minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi augĩte ũyũ nĩ ũndũ mũnini na ti thirikari ya Amerika yambĩte ũthuthuria ũyũ ĩndĩ nĩ seneta kĩũmbe. Challenge whatsoever in working with America. We are working very closely. We are working together on so many other issues, both bilateral programs, regional programs, security-related programs. Mudavadi athiĩte na mbere kũũria Akenya matikagĩe na wagagu na ningĩ akiuga Kenya na Sudan itihakaine na thirikari ndĩrĩ yarutithania wĩra na gĩkundi kĩa RFS kwagagia thayũ wa bũrũri ũcio. Kenya is not in any way involved in any hostile activities with any of its neighbors or any other African country. There's a lot of this talk in the papers, but we are not involved. Bũrũri wa Kenya waheirwo ũmemba wa mabũrũri marĩa marutithanagia wĩra na Amerika matarĩ rungu rwa NATO rĩrĩa president acerete Amerika mwaka mũthiru, no kũngĩkinya ũthuthuria ũyũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa Idaho nĩ ũkũhithũria Kenya nĩ ĩrĩa yathagathagia mabũrũri mangĩ ta Sudan na ikundi cia wĩkinaĩ kwaya tũtunyũkithio ũmemba ũcio. There's a concerted effort to try and create the impression that Kenya is under siege or Kenya is under attack. We are not under siege, we are not under attack. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugukire riboti ĩngĩ kũrĩa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ateteire rĩendekithia rĩa kwambatĩria ngathĩ taũni ya Thika kuma gĩkĩro kĩa mũthubarĩ na kũmĩtua mũciĩ mũnene, akiuga nĩ ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Gavana wa Matangi ũrĩa watinda mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya atarĩrie namba nene ya iganda, kũgacĩra kwa mabarabara, mathibitarĩ hamwe na tabarĩra ingĩ ta kĩonereria kĩa atĩ Thika nĩ ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na kĩrĩa gĩtigarĩte no kwambatĩrio ngathĩ. Mwaura wa Gunya arĩ na riboti ĩno. Thabarĩ ya kwambatĩria ngathĩ taũni ya Thika kuma gĩkĩro kĩa mũthubarĩ nginya kũmĩtua mũciĩ mũnene nĩnyitithirio thing'a ũmũthĩ thutha wa gavana wa kaũntĩ ya Kiambu Kimani Wamatangi gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gwa itĩna rĩa mbere nĩguo gũtetera rĩendekithia rĩrĩ akiuga ihinda nĩ ikinyu Thika gũtuo mũciĩ mũnene. If given the city status is not only a benefit to the people or the neighbors of Thika, it is to the entire Republic of Kenya, because there are things unique to our placement, to our industry, to our production that benefit this country, which I'll be touching on very soon. Wamatangi ũrĩa uma hamwe na amemba a kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Kamĩtĩ ya mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu ĩgiĩ mĩbango, gĩkundi kĩa aigithia kuma taũni ya Thika, arũgamĩrĩri a mũthubarĩ hamwe na angĩ ahinyĩrĩirie ikinya rĩrĩ ona nĩ icerere gũkinyanĩrio kuona Thika ĩrĩ na ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire nĩguo gũtuo mũciĩ mũnene. We already have contractors on site right now developing and building roads, Chair. And we would like to take this opportunity with your agreement, Chair and Senators, to indeed do a physical check of what the facts that we are putting across here and come and pay us a visit. We are already upgrading the roads in Thika to bitumen standards, some of them that had not been built, others that we are expanding already on site, Chair. Kũringana na Wamatangi taũni ya Thika nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire kwambatĩrio ngathĩ kuona kuma waki wa mabarabara makoretwo mũbango-inĩ wa gũciararamia na gwaka ingĩ njerũ ũndũ ũmwe na gũciĩkĩra matawa ĩrĩ na mũbango wa kĩrĩu wa gũte gĩko ũrĩa nĩ wa mbere bũrũri wothe ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mataũni manene marĩa mangĩgunĩka na njĩra nene ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra. Less than 25 kilometers of Thika's placement is the biggest water reservoir in this country, Karemeno Dam. We approached national government and we had a discussion with the President of the Republic, and he agreed and signed and acquiesced and granted an extra storage of 10 million liters, cubic liters of water specific to Thika use in readiness for the expansion and the growth of Thika into a city. Ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ Wamatangi augĩte Thika nĩyo nyene ĩmwe ya damu iria nene mũno cia ũtambia wa maĩ bũrũri-inĩ ya Karĩmĩnũ. Gũkũ Thika ĩrĩ na ũhoti wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na namba nene ya mathibitarĩ manene marĩa marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Arĩ thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ maseneta atarĩrie ũhoti wa Thika harĩ gũkinyanĩria motungata maya. We have already embarked on one expansion of Thika, but not only expansion of Thika, but building of other infrastructure around Thika, comprising of level 3 hospitals to offload the pressure in Thika. We are already at an advanced stage, Chair, of building a hospital within about 5 kilometers called Makongeni. Ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra Thika ĩngĩamũkĩra moguni matiganĩte ma kĩmbeca kuona ĩrĩa ĩheagwo mbeca ciayo nĩ thirikari nene mũgarũ na ya kaũntĩ kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ũteithio kuma ikundi cia nja wa bũrũri hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria ingiumana na itua rĩrĩ. We will not be a challenge to Nairobi at any one time, Chair. Neither will we have any conflicting interests. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ngatho cia mwanya Mwaũra Wagunya. Mwĩrori nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ nĩ tũgũthiĩ mwena wa mwĩhoko tũkũmenyithie ciĩgiĩ andũ atandatũ arĩa makĩrĩkirie gũkua thĩinĩ wa mũtino wa ndege ya gĩkundi kĩa marĩgĩtarĩ a Amref. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Maina wa Kĩhumo atũmenyithie nĩ marĩkũ mahanĩkĩte. Na Kĩhumo, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi nĩ mũhotete kwaranĩria na rũhonge rwa aviation na nĩ atongoria arĩkũ mũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno? Nĩ atĩ ũngĩ hihi tũĩ tũtekũmenyete ndagĩka-inĩ icio ingĩ? Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria. Toguo wakorwo ũkĩgweta nĩ atĩ twambĩte hema gũkũ mwena wa mwĩhoko nĩ Gĩthũrai, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, na kũrĩa mathaa-inĩ ma mĩaraho gũkorirwo gũkĩgĩa na mũtino wa ndege ya Amref, na ĩrĩa kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte nĩ atĩ ĩkwerekagĩra mwena wa Sumarĩ yumĩte kĩharo-inĩ kĩa Wilson, no yakinya haha kũratuĩka yate mwerekera na yakorwo ĩkĩgwa, na andũ arĩa othe mauma thĩinĩ wa ndege ĩno makorwo magĩgĩkua kana magĩte mĩoyo yao. Na no wega tũkorwo tũkĩaria na mũndũ ũmwe tu wa andũ arĩa mauma ho mũtino ũyũ kana arĩa makorereire gĩko gĩkĩ o hĩndĩ gĩekĩka, na nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia rĩngĩ ũrĩa gũthire na mbere. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na nĩgetha twanie mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ, ngiuma o haha o harĩa ũguo stage ndũgamĩte. Tuona ndege nĩ yambia gũte mwerekera. Ĩĩ, na gũkinya haha ũguo yagũa, ithuĩ twateng'era kuma o harĩa stage, twakinya nginya mũciĩ ũyũ twakora rĩu ndege nĩ ĩkĩgũire na yaribũka na yakĩũraga mũtumia na kana. Arĩa mauma nyũmba-inĩ? Arĩa mauma nyũmba-inĩ, arĩa makorirwo kũu thĩiniĩ, na arĩa makiuma ndege-inĩ tũtinakĩmenya nĩ aigana. Koguo no mũ confirm nginya ndege-inĩ gũtirĩ andũ mũhotire ndege kũhonokia? Tũtinahota kũhonokia ona ũmwe. Kĩrĩa tũkuonaga gũkũ no nyama cia andũ, ũgakora guoko kwĩ harĩa, magũrũ me harĩa, ũguo uma ũndũ wa magigi mũno. Okay. Thank you mũno makĩria, na ta ũguo twamenyithio nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ, ũguo noguo twakorwo tũgĩkũrĩ county commissioner wa county ya Kiambu, nĩ tondũ nĩ akorwo agĩ confirm atĩ andũ atandatũ nĩo makoretwo kana makuĩte gũkinya rĩu, na akorwo agĩgĩtũmenyithia kuma na mũtwarithia wa ndege, kuma na arigitani thĩinĩ wa ndege ĩyo, na tũrĩa arakorwo agĩgĩkũmenyithia nĩ atĩ ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Wilson Airport yerekeire bũrũri wa Cumarĩ. Oroho nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio toguo twerwo nĩ mwanake ũyũ atĩ nyũmba harĩa ndege ĩyo ĩkorirwo ĩkĩgwa, mũthuri na nĩ mũthuri kana mũtumia? Kairĩtu. Na mũtumia na kairĩtu arĩa mauma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ makorirwo magĩgĩkua, na nĩ twakorwo tũgĩkĩmenyithio county commissioner atĩ andũ erĩ kwa ihinda rĩrĩ maramũkĩra ũrigitani me handũ kana tugaga hali mahututi, andũ erĩ marathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra kwamũkĩra ũrigitani. Ũguo tũraria thutha wakwa na haha ũguo, na gũtuĩka no twage gũkorwo tũgĩkĩona wega nĩ tondũ wa mũingĩ ũrĩa wĩ haha, nĩ atĩ mbirarũ na arĩa maratwarithia na mbere operation ĩno no marathiĩ na mbere na kũhukũria harĩa ndege ĩno yakorwo ĩgĩkĩgwa, nĩ tondũ ĩkorirwo ĩkĩgwa yethecereria thĩ, na kwĩna kĩndũ marethana nakĩo kĩretwo black box ĩtarĩ ĩramenyekana kũrĩa ĩkĩrĩ, na nĩ magũkoragwo makĩanĩrĩra mũingĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo amĩonete amĩrehe kũrĩ maabithaa aya a mbirarũ na arĩa maratwarithia na mbere operation ĩno, na nĩgetha rĩngĩ no gũkorwo gĩkĩmenyeka nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũtino wa ndege ĩno. Na o ta ũguo rĩngĩ mwanake wakorwo agĩtarĩria nĩ tũgĩkinya tũkorie maabithaa a mbirarũ makĩrogota parts cia nyama cia arĩa mauma thĩinĩ wa ndege-inĩ ĩyo, na ũguo o ta ũguo wakĩigua nĩ atĩ nĩ gĩko kiuma na magigi mũno makĩria. Gũkinya hau no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kũngĩkinya nĩ gũkũgĩa na ũndũ mũgeni ũgũkorwo ũgĩkĩyumĩria. Njokie studio. Nĩ ngatho cio nĩ Maina Kĩhumo agĩtũtarĩria hihi ũrĩa mũtino ũyũ ũkĩhanĩkire. Ririkana nĩ atũmenyithia atĩ harĩ arĩa makuire, andũ aya atandatũ nĩ mandagĩtarĩ erĩ, manathi erĩ na andũ angĩ erĩ arĩa makorirwo thĩinĩ wa nyũmba icio. Kĩhumo nĩ agũthiĩ na mbere gũkĩharĩria riboti ĩno, no mbere ĩyo reke twambe tũikĩrie. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sour Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Jumamothi mweri 9 August, Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival. Kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samido akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariũki wa Kĩarũtara, DJ Dibul, mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ 5 nĩ ciringi 6000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, na rĩu tũthiĩ kaunti ya Kirinyaga kũmenyithia ciĩgiĩ riboti ya kĩeha. Kũrokire ndeto ya kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũcere. Kũringana na aikari, mũtumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Elizabeth wa wĩra aratindĩte ira mwega na marekũa ahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa anyitirwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo, kuona mwĩrĩ wake ũkorirwo ũrĩ njaga. Rĩu nĩmorĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũyũ. Hwaĩ-inĩ wa kĩarie na ndeto ĩno. Nĩ aikari a itũra rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 40 oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Kũringana na aikari, mũtumia ũyũ Elizabeth wa wĩra aratindĩte mũthĩ wa ira gwake mũciari mwega, no ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko makorire mwĩrĩ wake arĩ mũrage. Ngũthiĩte wĩra kũgacũra noka ndaigua hai kwĩna mũndũ mũrage gũkũ Ngomongo na ndoka ndona nĩma ndarĩ nguo. Tũko tuikaraga mburoti ĩmwe nĩ pati ĩmwe tu ya mũrata. Tũkorire oragĩtwo auma mũrĩpe akarutwo nguo ciothe, arabu kĩongo nĩ ta ithiga tondu auma mwatũranie kĩongo kĩothe ũguo. Mũtumia ũyũ auma na nguraro njũru kĩongo na nguo ciake ciuma ndarũrange, magĩkwa nĩ ekwambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo. Mũndũ egũkaga barĩa ndukauga kuona mũtumia akomete barĩa ate nguo, so tweciria gũka kuona nũcio akomete ate nguo, rĩu gũka twakora nĩ mũndũ oragĩtwe na ũrĩa ekũbanaga ekũbanaga ũru mũno to tarĩu ndauma nginya na nguo mwena wa thĩ plus auma agumbĩrwe na burana ũthiũ koguo ndakamenyeke, iratũ ciake ciuma waba nginya na ngobia, koguo nĩ ta kũmaanisha kwĩna andũ marikara aba maramũkabĩria maroka marambia kũvurugana aracoka rĩu arathiĩ aroragĩrwo na bau. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ ciĩko cia njũragano cia atumia ciongerekete kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndeto ĩno ĩgĩkĩra atumia wagagu. Ici cia atumia kũragwo reke njuge nĩ cingĩbĩte mũno tondu mũtumia tarĩu kwĩna guoya na mũndũ akiuma thoko na aretigĩra kũinũka ũtukũ, koguo aroba mĩrigo yake o tene akainũka o tene tondu kũngĩtuka nĩ thĩna. Na mũndũ ndaithia akombole kũndũ nyũmba kana ikare kũndũ ariwe nginya atumia nĩ maroragwa. Gĩko gĩkĩ gĩekwa nĩ gĩko kĩa magigi mũno to tania ndĩ ndona nginya mũtumia oragĩtwe, no mũthĩ nĩ ndona mũndũ oragĩtwe no kĩthikwa nĩ mũndũ ũrĩa oragĩtwe nĩ mũndũ nginya mũndũ mũramenya. Itũra rĩrĩ rĩa Ngomongo ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ icokereire aikari makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio na ũrĩa warĩ cibũ wa itũra rĩrĩ warũgamirio wĩra acokio. Twambe tũcokerio matawa maya kwage kũgĩe na ũtheri. Wa kerĩ, njohi nĩ ingĩhĩte mũno itũra rĩrĩ. Wa gatatũ, cibũ ũrĩa warĩ gũkũ rĩ, ũrĩa wabutirwo rĩ, acokio wĩra tondũ ũcio nĩ ahotete gũcokia security na maũndũ maya matiakoragwo kuo. Area ĩno gũtina security njega to tarĩu kuna matao ma barabara, kuna street lights na bado haziwakangi, kuna kimulika mwizi kĩbarĩa kĩu nĩ kĩrutaga wĩra, koguo no tũrie tũcokerwe matawa. Security gũtirĩ na njĩra nguhĩ, security tũrenda security mũno mũno na to nginya area ĩno nĩ kũndũ guothe kũrabatara security tondũ rĩu ta kũrĩa na security gĩko gĩkĩ gĩtingĩrekĩkire. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Ngomongo na makĩria atumia na wagagu na guoya kuona ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia ithiĩte na mbere na kuongereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa KRA. Nao endia a nyama mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mokire thirikari ya kaunti ĩyo kũrũmĩrĩra kũrengwo gwa thitima gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa mahũthagĩra kwa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Kũringana na endia aya nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩkoretwo ĩkĩrĩha thitima kũrĩ kambuni ya Kenya Power na rĩu thirĩ wĩyonganĩrĩire nginyagia ciringi 36,000 rĩu magĩtara hathara na matirataũkwo gĩtũmi gĩa gũkorwo na thirĩ amu nĩ marĩhaga igoti. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 athĩnji na endia a nyama taũni-inĩ ya Thika makoretwo magĩtara hathara thutha wa thitima kũrengwo nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa mahũthagĩra. Endia aya matarĩirie ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũruta wĩra wa gũthĩnja mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩtarĩria thĩna wa thitima ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ. Hao customer wamehama wameenda pande ya Kabati kwa sababu sisi tunachinja mchana, wanasema nyama zao zimechelewa. Saa yote hapa ni mashida mashida. Mang'ombe tunaleta hapa, mang'ombe zimejaa kwa boma, hakuna makastoma na ni stima, si kitu ingine. Service iko chini ya hii kichinjio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrũgamagĩrĩra gĩthĩnjĩro gĩkĩ, onjoria aya makiuga nĩ marĩhagĩra magoti oro mũthenya na ũguo matirataũkwo gĩtũmi gĩa thirĩ wa thitima wĩyonganĩrĩrie nginyagia ciringi 36,000. Wanatuambia italipwa ama sisi tulipe wenyewe, na kazi yetu imerudi nyuma juu tulikuwa tunachinja kutoka masaa ya saa 10, saa hii tunachinja masaa ya saa kutoka saa 2. Moigĩte ona thutha wa gũkaĩra thirikari ya kaunti gũtirĩ mogarũrũku monete, na thengia na ũguo nyama irathũka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Customer nyama anapelekewa saa 4. Na tulikuwa na customer anastahili kupata nyama kutoka saa 1 kwa butchery. Hapa iko giza, tumenunua mataa hapa 10,000, tukikaa inachomeka. Gũkĩrĩ ũguo marutĩte mũkana wa gũthararia wendia wa nyama taũni-inĩ ĩno ya Thika angĩkorwo thirikari ya kaunti ndĩkũhĩka mĩhang'o ya kwaranĩria na kambuni ya Kenya Power na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Sasa tungeomba governor ajirete yeye mwenyewe, tujue 36,000 na zile pesa zinaokotwa hapa, hiyo ni pesa kidogo sana kwa county. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho cia mwanya Wambui wa Njũgũna. Mũroreri, ngũririkania atĩ mbĩtĩka cia CHAN no irathiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩ ndagĩka 27 gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Angola. Ririkana mbĩtĩka ici ndagĩka-inĩ ĩno ikĩrĩ 1-1, no ĩndĩ tũkorwo tũgĩkĩheo red card tũgakĩendithĩria timu itũ ũhotani ona tũkĩrĩ na mũthaki ũmwe ũrĩa wakĩheo red card. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana.